Mucini uyu gwa Francis Jega itura-ini ria Kibigoti dia kaunti-ini ya Kirinyaga gukirite ihoru kihana maithori magicurania ria mekuhurukia murio wao uria mwiri wake uhingiirwo thibitari-ini wa Mathari kaunti-ini ya Nyeri thutha wake kuhuruka kurumira mutino wa barabara. Ni aragia muthenya ucio kwari na accident na agiuka mucii riu utuku nirio eheirwo wa mweri 3 akihirwo muno na tugikora ena internal bleeding. Kuringana na nyina Ruth Jerry, Edwin Kariuki agire na mutino wa barabara tariki 2 mweri wa mugwanja akiinuka mucii kuria mamutwari thibitari-ini wa Outspan Nyeri na akihurwo mbica no thutha ucio makimuthamiria thibitari-ini wa Mathari kuria atwari wa ICU na nginyagia muthi ucio no metagio mbeca niguo arigitwo. Dorothy Muthoni uria ni mutumia wa Kariuki aratutari uria muthuri wake ahurukire ona thutha wa guikara ICU mweri umwe na bili yake gukinyeria ciringi milioni 1.9 na thibitari une waregire kumanengera mwiri makauthike. Ni tukoretwo tugithi tukarie namo magatwira tweterere riboti magatwira no mbeca marenda ithe ni kwa twageretie gwetha uteithio tukona no tumwire atutonekane gututeithia. Family no yugite ona igeria ria uria gutwara taito ya mugunda wao thibitari-ini uyu ritigana guciara matunda. No hoe muno twitikirio tuthike Kariuki na nigetha tuhote gwiciria uhoro wa ciana ici uria ingithoma na uria mangionaga gia kuria. Ni utuku ni ndie ndakoma thiku icio 30 na makiria ngoma ndagika 30 hana ndagiri mukongo ni ndionaga toro tondu nduhota guthie we ni urathukuma ciana ici cia brother ikuonage we ugithukumira ciana ciaku nacio ithe ndariho ndu ucio kanjikira nganja muno. Marua maya kugerera murugamiri wa atumia kaunti-ini no ya Kirinyaga wa Jerry Maina makuria thibitari ukurekereria mwiri kuona family no ndiri na uhoti matigana kuyukio na uritu na o muthenya family no ikoretwo igicakaya na andu aitura aria riu makinyite handu makanoga na murigo ugatigirwo family no. Ithuĩ wendi witũ ta family ni turaigua twina burden tondu tura imagine mundu no mwaka imagine our son aria akomete no korwo no muturugamiri ona mbiri ire ya mochari tuitige taitori the better tondu rungona tari ona tungikiria honi no turie ngai tumwitite niguo mukinyere aria tungire mwana gukinyira niguo mahote gututeithĩrĩria wĩra ũyũ ũtigarĩte na niguo ngoro citũ ihone. Ungienda guteithĩrĩria family no utume uteithio waku kugerera till number 9936669 Edwin Kariuki kana waranirie nao kugerera namba 072799 kana 0727994916 waranirie na Rukenya wa Jega. Kuri family ya Edwin Kariuki makoretwo magiikara muture wa kihana maithori thiku 30 cia gucakaya matekuona toro riu magikaira andu a wendi mwega kumateithĩrĩria makorwo makimuruta thibitari-ini na mamuhurukie niguo ngoro ciao icokwo ni thayu. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kibigoti kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kierie.